gatagati ga thoko ya Chuka ugakora mwako uyu wa ngirathi ni mwako uhutĩtie ngoro cia aciari muno atumia na ciana ciao. Ino ni nyumba ya atumia aria marabatara kuongithia ciana ciao mare mawĩra-inĩ mao ma thoko. Nyumba ino yakĩtwo nĩ thirikari ya Tharaka-Nithi nĩguo kũhe ciana thayũ kũraihu na mũciĩ no hakuhĩ na manyina. Onjoria thoko-inĩ ino maugĩte mĩtũrĩre yao ya wĩra nĩ ihũthahũthĩte. Peleka watoto huko, unakuwa free, unajua mtoto wako ako safe, your business inaendelea proper, sasa unakuwa na maisha mazuri saa hii. Joy Kathambi arutaga wĩra thoko-inĩ ino na arokaga na mwana wake wa mĩeri 7 o muthenya. Nowe riu ena handũ angĩiga mwana rĩrĩa atarenda gũikara nake kĩbanda-inĩ gĩake. Akiuga nĩ arakena kuona ena handũ keheri-inĩ mwana wake angĩhota kuongera. Renda unja twena mwana nĩ vinya mũno kuonkia mwana tonto kaile anto monde kwena kirinde kinene muno gikubetukira kuu na ika distract mwana onke wega. Na keroda kageni endagiria kibanda-inĩ gĩkĩ nĩ hakoragwo na rũkũngũ rwa ndawa iria mahũthĩraga nĩguo indo ciao itikae gũthũka. Makuga tene marathondekaga handũ mwana angĩkoma ibanda-inĩ icio ũndũ watũmaga ciana ciao irware homa. Nyombe ĩno ĩtĩ baba ndĩngĩtandĩka nkunia na thoko-inĩ nkamwarĩra mbendi nsimbo cire nacio nkamumamia kũu ndawana na mwana rĩngĩ akauma na mahoma ngatindaga cibitari koguo nĩnkwĩra Ngai thengio nonto nyombe ĩno nĩtanio ndakagio nonto nĩnkuona nyũmba kwĩgĩntethia. Nĩ handũ hathondeke na icicio ũndũ aciari mangĩona ciana ciao igĩthaka nacio ikamona, na nĩ handũ hatheru na hatarĩ na inegene rũhuho kana rũkũngũ ta nja. Komaga na ciana tũrĩ kũu ibanda-inĩ kagwele high risk mũno tonto mwana zinatekula wega tonto ayo mazingira kwena antu enge na kaile kwena mũrimũ wa corona batale gokwale safe mũno. Gwa kahinda gaka o muthenya ciana 15 nicio irokagio haha na thengia wa kũrorwo nĩ makoragwo magĩthomithio. Aciari makauga nĩ marahonokirio mbeca iria mangĩandĩkaga mũndũ wa kũmarorera ciana mũciĩ. To facility no ina arimu ba ICD ba hapa kũrĩbwo Tharaka-Nithi county iba kũmenya ana bao iba kũmenyerwa nantu bathomerete ngũgĩra. Tanyo mwarwa wĩra ndĩngĩmũrĩbaga 6,000 o mweri na rĩngĩ ona ngĩmũrĩbaga 6,000 tika ndĩngĩgwa 100% nĩ akũmenyerera mwana wakwa bũkũba. Thirikari ya kaunti ikauga kuona nĩ marona endia makĩgunĩka nĩ megũkorwo makĩongerera waki wa nyũmba ta icio thoko-inĩ ingĩ cia kaunti ĩyo. I muradi tena maria na tukaongera facilities nyingi ntugociete twina maoni mamu nonto tukuona wobu imuradi umwega na imuradi ukwendekana thoko-inĩ cionthe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Tharaka-Nithi njĩtagwo Martin Munene.